Na nigetha tukorwo tugikumenyithia maria matinda makihanika guku bururi-ini, oro undu umwe na uria bururi watinda ukigariura. Nie njitagwo Wangari wa Kimani, mutwathiriri na njira ya ciiko etagwo Naomi wa Mathu. Na tukiambiriria thiini wa riboti itu ya mbere ni ati kurumirira wongerereku wa ciiko cia wikinaĩ gicigo-inĩ kia ũmbunge kia Butere, riu maabitha a borithi a gicigo mbunge kiu ni maikitie ngeno mwikwirwo umwe wa ũici uria ũnyitĩkanĩte na indo cia thitima cia mũigana wa ciringi 500,000. Ũũ nĩ thutha wa mũngũrũrio wa hinahi which has arisen of late. Yesterday night we, which has arisen of late. Yesterday night we are able to do a raid on suspected criminals who are operating within the sub-county and the surroundings. We were able to arrest one suspect and we recovered 3 gas cylinders, 3 TV screens, assorted clothing, 1 immersible water pump, and assorted pair of shoes. The suspect was arrested within Sapatia area and he led us to Ekero. Ekero is within Mumias West, whereby we did more recoveries on suspected stolen properties. I am appealing to the members of the public to come forth and identify these properties, whether they belong to them, simply because we have received quite a number of reports regarding to burglary and housebreaking. And in particular, where a church building was broken into and electronics were stolen from therein. So far, we are doing good in terms of the security management. There before, we had issues of stock theft, but if you compare the figures of the animals which were being stolen either from the sub-county or outside the sub-county, whereby people were involved within this area, we can say that we have managed that kind of crime. Tukiuma mwena wa Butere tukwerekera mwena wa Kitui, na kuria ministry ya maĩ nĩ icokereirie kũrirũkia tabarĩra cia maĩ kaunti-inĩ ĩyo iria ikwamĩte kwa ihinda iraya. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra icera rĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gĩcigo-inĩ kĩu, magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ ministry-inĩ ĩyo Regina Ndambuki. Atongoria matiganĩte nĩ macerete mwena ũcio kũrora tabarĩra iria ciatiganĩrio kwa ihinda rĩa mĩaka 15 mĩhĩtũku, na nĩguo kũriũkia tabarĩra icio arĩ ta njĩra ĩmwe ya kurehe uthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩu. Tuna shida sana kama wakina mama, tunatembea kilometers karibu 15 kilometers tukitafuta maji, na hiyo maji tunatafuta ni ya kununua. Kununua ni shilingi 5 kwa mtu, kwa jerrycan. Sasa ukiwa una pesa kama mama, una siku hiyo unaruka bila kupata maji, siku hiyo mnalala na watoto wako bila kuoga, siku hiyo mna shida sana. Kwa hivyo sisi tunasema kwa kina mama, kwa mboma sote, tunashukuru kwa hii nini Tarida inakuja kutuletea maji. Kama tunaweza pata maji karibu, sisi wakina mama tunaweza furahia sana. Tuko na shida ya maji, la wakati tulisikia wito tunaitwa hapa tukutane na watu wa maji, isipokuwa ni kitu ilikuja kwa ngabula, lakini wale tulipikiwa na ujumbe tumejitahidi kutoka na tukatoka, ndio tuje kusikia ni yapi tutaelezwa. Kwa hivyo hii maji ikitufikia tutashukuru sana, na itakuwa serikali kabisa imetukumbuka. Tumeona kuna water tank kubwa sana iko na 80,000 cubic meters. Hiyo maji ni kama 11 boreholes zikiwa na 10,000 cubic meters. Na tukaona hiyo project imekaa huko for a long time, almost 5 years. And now kwa sababu tuko na fedha, president amepeana fedha, hizo project sianze. Tumekutana na contractor na engineers, na engineer wetu wako round, na tukakubaliana the next 3 weeks hizo solar panels zile ziko na shida sio zimetolewa, wameweka new one, wameweka pump huko, na any leakage iko huko itengenezwe, kwa sababu so far The contractor has done 5 kilometers pipeline there on the ground. Tukiuma kũu rĩu tũkwerekera kaunti-inĩ ya Embu na kũrĩa aikari kaunti-inĩ ĩyo nĩmekĩrĩirwo mũkana wa kũgũra nyama gũgĩkwĩrwo maya gũkorwo makĩgũra nyama njũru itarĩ thuthurie. Kwĩrĩkanĩte atĩ kwaya gũkorwo makĩenderio nyama cia bunda oro ũndũ ũmwe na cia ngui, na nĩ ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo. Gũkĩrĩ ũguo nĩmorĩtio gũkorwo marĩ maitho makĩria na nĩguo gũkorwo magĩthemana na ũgwati ũyũ. Kama mtu anauza shilingi 300, waziri shika huyo mtu alafu tutamtafutia mashtaka akiwa kotini. Mimi nitaenda the opposite. It is not possible. Huyo ni mwizi wa ng'ombe. Number one, I can say it clear. It is not possible. Huwezi niambia kaunti mzima watu wanauza ng'ombe from 600 and above na kuna mtu amepata ng'ombe ya shilingi 300. Ameitoa wapi? It is obvious hao ndio waizi. So the county commissioner should be now ready ku arrest hawa watu. Tutamtafutia mashtaka akiwa kotini. Nikiwa waziri wa afya sitakukubalia ulete ugonjwa katika hii kaunti nikiangalia na macho. Utaenda jela ndio wengine waishi na amani na waishi na afya. Sisi tumepewa ruhusa ya kusoma sheria na tuitekeleze vile ambayo imeandikwa, kwa sababu iliandikwa na nani? Iliandikwa watu wakitengeneza sheria, kwani wao ni mchezo wako nayo pale? So hiyo upuzi ya kusema ati tuna bend sheria ama tunafanya nini, hiyo mimi huwa si subscribe. Siakago iko na shinda miaka mingi sana. Ukienda saa 5 huwezi pimiwa nyama. Wameondoka kitambo. Saa 5 huwezi pimiwa nyama. Wameenda. Hata daktari alikuwa ameenda. Nikienda Kiritiri kununua mbuzi nilete Siakago, siwezi sinja siku hiyo. Ati kwa sababu nimepitisha saa 4. Sisi kama idara ya afya hapo awali tumekuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu tumeweza kuwa na watu ambao wanachinja na wanachinja nyama ambayo haijaweza kukaguliwa na maafisa wa afya na maafisa wa veterinary, na pia tumeweza kuwa na watu ambao wanachinja nyama ambazo haziaminiki kama vile nyama ya mbwa. Tumeweza kuona wengine wameshikwa na sheria wakiwa na mifuko ambayo imebeba nyama ya mbwa, wengine tumewashika wakiwa na chinja nyama ya punda, na wengine pia tumewashika wakiwa na nyama ambazo hazieleweki. Kokina kwa arutwo a thukuru wa University wa Meru nĩ marũrũnganĩte magĩtetia thirikari ya kaunti ya Meru nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwa gwĩkĩra matawa marĩa magĩrĩire barabara-inĩ ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa maikaraga. Maya mokĩte o rĩrĩ gũkoretwo na wongerereku na wagi wa ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Nchiru. Makĩaria na arutwo aya maugĩte atĩ igeria rĩao rĩa gũkorwo magĩkinyia mateta mao wabici-inĩ ya gavana wa Meru nĩ rĩringĩte ihiga thutha wa maabitha a borithi kũmarutũrũra makĩhũthĩra ndogo ya maithori. Na riboti ĩyo kuma kaunti ya Meru ĩgũtũhe mweke wa kwamba gũkorwo tũgĩikĩria oro ndagĩka nini. Ndũgathiĩ haraya tũgũcokereria. Ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Cukuru wa Jewel Institute of Advanced Driving toĩkaine nĩ kũruta matereba a gĩkĩro kĩa igũrũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Jewel Institute of Advanced Driving tũrutanaga ũtereba wa ikĩro ciothe. Class A nĩ ũtereba wa bikibiki na tuk-tuk, Class B ũtereba wa ngari nini, Class C ũtereba wa marori na Class D Nĩ ũtereba wa ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ũrutani witũ wa ũtereba nĩ wa kũrũmanĩrĩra na mũtaratara mwerũ wa NTSA, na warĩkia kothi tũgagũteithĩrĩria kwĩgĩra na smart driving license. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ndũkamaĩrĩrie gũtũcerera wabici-inĩ citũ Roysambu nyũmba-inĩ ya Jewel Complex ngorova ya gatano barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kũrigania na TRM, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0703 164 003 0703 164 003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Tabarĩra ya kũrimũtha ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩgũkinyĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia wa kana thaa 4 cia rũcinĩ kinyagia thaa 7 cia mĩaraho, rĩu yũkĩte na nditi nene mũno makĩria. Rĩu tabarĩra ya kũrimũtha ũgĩterevwo nĩ your number one microphone commander Kamau wa Waithera KW. Kama kama kawa marĩ hamwe na women rep Susan wa Ngoro atũthiĩte wega aste aste. Ĩrĩgũkinyagĩra kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ kinyagia thaa 7 cia mĩaraho. Rĩu ĩrĩ na mwarahũko wa magegania, mathaa 2 ma rwĩmbo tu, mwago ũtangĩtigĩka. Mwangaza wa Neno FM, ceceni ya redio ĩrĩa ĩkũrehagĩra ũmemerekia mũthuranĩre o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano. Tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Nyitanagĩra na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady thĩinĩ wa gĩthima rũcinĩ thaa 4 nginya thaa 8, ũkanyitanĩra na Wanjikũ wa Kinyanjui Kanyaka Ndeto thĩinĩ wa tabarĩra ya riũa rĩa wega. Thaa 8 nginya thaa 10 ũkanyitanĩra na Celestine Waka the Favored One thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩbĩrĩrĩki thĩinĩ wa tabarĩra ya ngwatanĩro na Kamau wa Waithera KW, mũgaterebana kinyagia thaa 2 cia ũtukũ. Nakuo kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia ũtukũ ũkanyitanĩra na Susan Wangoro the Women Rep thĩinĩ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa kĩgoco. Ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Ndakũnyita ũgeni kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia na thibitarĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ itanyĩtwo kwamũkĩra macini 25 cia dialysis, na ũũ nĩ thutha wa thirikari ya kaunti ĩyo ĩkĩra mũkonde ndeto ĩno. Mũrũgamĩrĩri mũnene mwena ũcio George Karoki augĩte atĩ thibitarĩ wa Kĩrũgũya nĩ ũkwamũkĩra macini 10, gũkũ Sagana, Kĩmbĩmbĩ na Kĩanyaga ikĩamũkĩra macini 5 oro thibitarĩ. Under the MESS project, Kirinyaga received 8 dialysis machines, which effectively served our people for over 7 years and have since become obsolete. In line with this transition, the county government 1 year ago signed an intergovernmental participatory agreement with the national government through the Ministry of Health and ANESP, through which Kerugoya County Referral Hospital is set to receive 10 new dialysis machines scheduled for delivery starting from this week. Plans are underway to equip Sagana, Kibibi, and Kenyaga sub-county hospitals to further devolve renal services. That is the position of the country, of the Kirinyaga County, and as you are aware, is that the leadership of Kirinyaga County has really committed itself to deliver health services in Kirinyaga, and as I've put it, is that you are aware that we are going universal in terms of health coverage in the whole of this country, and therefore the services that we have been offering, not only about the renal services, we have been receiving equipment by that particular agreement that we have already signed last year with the national government. And therefore, they had already started delivering those particular equipments. As I've said, we have received ultrasound machines. We have also received the CT machines and mammogram machines. We have also received electronic X-ray machines. Na riboti yo kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩtũithĩranĩrie kĩheo kabirũ thaa ĩmwe maya na mangĩ maingĩ ta ũrĩa megũthiĩ na mbere na gũtũkinyĩra tũkũrengereria wona ciehanda wega thaa 3 thĩinĩ wa mũtambũrũko wa kĩheo kabirũ. Tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ oro ũndũ ũmwe na arĩa othe makorwo manyitĩrĩire mwaro gũtigĩrĩra we nĩ watwamũkĩra na njĩra ĩgwete. Niĩ njĩtagwo Wangari wa Kĩmani nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Naomi wa Mathugia na wĩroreri mwega wa tabarĩra citũ iria irathiĩ na mbere. Ngĩthondeka redio ĩngĩ gũkũ Gĩthũrai, ngĩmĩta Jubilee FM na ngĩmĩhe frequency yanyitagĩra 98.1. Rĩu wathondeka na marĩa ũragũra gũkũ Gĩthũrai? Marĩa ndagũra gũkũ Gĩthũrai rĩ, nĩmo ndanjirie gũthondeka namo. No manjikarire gũthondeka tondũ ndatekire kĩndũ ta wiki ta igĩrĩ ngĩkahota gũthondeka redio ĩrĩa nginya ũndũ ndeciragia kana ndige gũthondeka ĩno ngĩre ya gĩcagi. Gĩcoka ngĩona ca na tondũ gĩkĩ nĩ kĩheo Ngai ahete rĩ, kĩathondeke ĩngĩ ngĩthondeka. Rĩu ndamĩthondeka rĩ, ngiuga ndikũmĩhitha kũrĩa ndamĩthondekeire, ngiumĩra nao handũ harĩ na mabĩcite makwa hau Gĩthũrai reri-inĩ, tũkĩmĩiga hau reri-inĩ, tũkĩanjia ũmemerekia na wĩ hau reri-inĩ. Hĩndĩ ĩyo yanyitaga Gĩthũrai yothe, ĩkanyita matũra ma Mwĩki, Mwĩhoko, yaumaga ngaga onayo. Tũkĩanjia ũmemerekia hau. Njikarangĩte ũguo rĩ, ngĩona andũ tũrarutithania wĩra naguo hau ona matirenda nginya ona kũrĩhwo. Tũkĩanjia wĩra, tũkĩmemerekia kũmemerekia ta mweri mũgima rĩ, ndacuti ndagĩa rĩtwa, ndanjia gwethwo nĩ andũ a media. We ĩ we nĩwe ndĩrera we kawĩra kau gaku ũinvestĩire mĩaka ĩyo yothe rĩ, ũmũthĩ ũyũ ngoma angĩarĩria tũrĩa nĩme moke magũkua indo ciaku ũngĩka atĩa? Kana ũngĩambĩrĩria kũmacaria na mĩguĩ ta njege? Ta teng'era kũrĩa gwa Kĩmuma Engineering System ũmere makuonie CCTV cia kamera ciraiganĩrĩra mũhuko waku. Oho nĩ makoragwo na electric fence materials, razor wire cia green na cia silver. Nĩ makoragwo na access control system ĩira cia kũhinya fingerprint ũgĩtonya, intruder alarm system, na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels na nĩ makoragwo nginya na ihingo automatic kũhinya karimoti o ũguo. Wĩra nĩ mũingĩ toga gũtinda kũng'ang'ana na ngĩti. Nĩ mahetwo ngerenwa nyingĩ mũno. Nduka ciao ciĩ kũrĩa Nairobi CBD macemanĩrio-inĩ ma Kamae na Gaborone Road. Showroom yao ĩ hau Nyandarua House ground floor. Nduka ĩyo ĩngĩ yao ĩrĩ o kũu Nyandarua House second floor room 204. Nduka ĩyo ĩngĩ ĩ harĩa Gaborone Plaza ground floor number G1. Nakuo kũrĩa Kasarani nĩ harĩa Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station. Ona kana no ũmacarie na thimũ 0793 4949 49 kana 0793 9494 94 kana 0793 5959 59. Gitĩra wĩra waku na CCTV cameras kuma Kĩmuma Engineering System. Twaririe. Ndĩkũrehagĩra arigitani matiganĩte. Mũrimũ wa kwambata thakame rĩ, nĩ ũkoragwo na indo ũngĩtũma ũthiĩ na igũrũ, kaingĩ tũciĩtaga risk factor. Gũtikoragwo na gĩtũmi atĩ ũngiuga nĩ kĩndũ fulani atĩ gĩtũmaga pressure ĩno ĩthiĩ na igũrũ. Wĩna itũmi cigana ũna nyingĩ na nĩ tũgũciarĩrĩria, no nĩ kũrĩ na thĩna ũrĩa ũkaga nĩ ũndũ wa mũtumia kũremwo kana mũthuri kũremwo gũtũma mũtumia agĩe mwana. Tugaga na gĩthũngũ every pregnancy is a risk nĩ ũndũ wa mathĩna mwanya mwanya. Nyũngũ ĩyo no ĩrekanie, mũgĩro ũcio no ume mbere ya mwana aciarĩtwo. Tũgathoma hamwe ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrathĩnia mĩĩrĩ itũ. Nawe mwĩroreri tũgakũhe mweke wa kũũria ciũria ciaku. Hihi nĩ ũrĩ waikio ngono nĩ abithaa wa birithi na ndũmenya kũnyitĩra kĩ? Atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ ihoto ciaku, na hihi nĩ ũĩ atĩ wagi wa ũmenyo ndũngĩkũgitĩra kĩwatho? Gatiba na watho wa bũrũri irabatara ũtaũku wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ona kũrĩ ũguo, nĩ tũrĩkoragwo na gĩikaro na mawakiri matiganĩte tũgĩkũhe mweke wa gũkũrana ũrĩa watho ugĩte igũrũ rĩgiĩ ihoto ciaku, na oho tũgagũthomithia maũndũ marĩa ũbatiĩ na ũtabatiĩ gwĩka kĩwatho. Tũgagũteithia gũthathaũra ũrĩa watho ũroiga ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũramati na ũgai wa indo, wandĩki wa will na ũrĩhi wa magoti gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. For the first time nĩ tũkũreheire tabarĩra ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩgĩkuruhania maũndũ maya mothe. Tabarĩra ĩno ya mwanya ũkareherwo nĩ Francis Wairura nĩ o mũthenya wa kana ga kiumia thaa 2 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Ĩ hihi nĩ wĩriragĩria gũtuĩka mũtangathi njorua? Ndũgathĩnĩke rĩngĩ, rĩu nĩ tũkũreheire thukuru wa Jewel Professional College ũrĩa ũrarutana ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia. Tũthomithagia maũndũ megemainie na ũthuthuria wa mohoro mbaranginyo, ũtũmĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ta kamera na kompiuta, na oho ũtangathi thĩinĩ wa redio na karaviceni. Wĩ mũnyite ũgeni thukuru-inĩ wa Jewel Professional College kuona woyani wa arutwo no ũrathiĩ na mbere. Tũcerere obici-inĩ citũ ũmũthĩ Jewel Complex ngoroba ya 6 mwena wa Roysambu, Nairobi. Jewel Professional College, kĩhumo kĩa ũgĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Karibu sana Beauty Queen. Asante sana. Ũhoro waku? Ndĩ mwega biũ. Ũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ũhana wega. Thank you. Karibu sa. Thank you so much. Thĩinĩ wa studio citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩtũkorwo tũkĩrikĩra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndereti ĩgĩmaine makĩria na wonjoria hakinya nĩ ũthaka, beauty and cosmetology. Koguo tũkorwo tũkĩambĩrĩria na Beauty Queen ĩrĩa umire kũ? Beauty Queen yaumĩrire na wĩra wakwa wa ũthaka. Ndutaga wĩra wa ũthaka na ndĩ mũthaka na nĩ nyendete ũthaka na wĩra wakwa nĩ mũthaka. Na wĩra waku nĩ mũthaka. Very nice. Koguo ĩgakorwo ĩgĩtũnengereria harĩa rĩtwa rĩu rĩkiumĩte, na nĩ ma wĩ mũthaka. Na tũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ, hihi nĩkĩ gĩakorirwo gĩgĩgũtindĩkĩrĩria ũkorwo ũkĩrora kana ũkĩingĩra thĩinĩ wa maũndũ megimaine na ũthaka? Ndambĩrĩirie maũndũ ma ũthaka ndĩ mwana, ndĩ kana kanini. Nĩ ndendete mũno gũkorwo ndĩ mũthaka. I love smartness. Ndatũra ndĩ smart, wakora ngĩhaka tũmaguta ũguo tũromo, ngĩ glow. Rĩu nĩ ũndũ ndakũrire ngĩendaga mũno, na nĩ ũndũ nĩ fun. Nĩ fun. Nĩ fun Nĩ fun gũikara mũndũ e mũthaka. That one is new. Alafu nĩ yongagĩrĩra ũcamba. Okay. Ĩ hihi kothi ĩno ya ũthaka nĩ gwĩka kana nĩ gwĩbundithia tu? No njuge nĩ passion na no wĩbundithie. No niĩ ndiebundithirie mũno, nĩ ndamenyire o ũguo, nĩ kwenda ndendete mũno, ngĩkora nĩ ndamenya na ngĩambia kũhaka ũguo andũ, kwĩhaka o ũguo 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 tu. Thabarĩ yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa kuma tondũ akiuga wambĩrĩirie wĩ mwana? Koguo thabarĩ yaku ĩkoretwo ĩkĩhana atĩa hakinya nĩ ũthaka, na makĩria gũkorwo atĩ nĩ ũranyitĩrĩra kuma wĩ mũnini nginyagia hau ũgĩkinyĩte? Ah, no njuge nĩ nyũmĩrĩirie, tondũ tũrĩ anini aciari aitũ matia supportaga ũthaka, maugaga ihinda rĩao ũthaka warĩ na meaning njũru. Rĩu nĩ ndahũragwo mũno nĩ andũ, no ndarũgamire na msimamo wakwa, tondũ nĩ ndendete mũno ũthaka biũ, na nĩ ndatũra njugaga ndatuĩka mũnene nĩ ndĩrĩkaga makeup, no ndiamenyaga nĩ ngekora ngĩhaka andũ makeup, no ndeciragia no kwĩhaka o ũguo. Koguo ndĩkoretwo ĩ thabarĩ hũthũ, tondũ ũrakora society before metĩkĩre ũthaka, nginya makanitha-inĩ ũrakora nĩ ũrahũrwo, andũ mageciria wĩna nia njũru. No andũ mangĩona nĩ wĩra, maũkue ta wĩra na passion ya mũndũ, andũ aingĩ no mathiĩ kũnene, tondũ ũrakora arĩa makũrigicĩirie nĩo marakũhũra. Koguo ndĩkoretwo ĩ thabarĩ hũthũ, no Ngai nĩ andeithĩtie. Nĩ ũrũĩte mbara. Nĩ ndũĩte mbara. Na gũkorwo ndĩ mũthaka nĩ mbara. Na makĩria, wakiuga yaku ti gũthomera, yaku nĩ gwĩbundithia. Okay, nĩ ndanjirie gwĩbundithia tu o ũguo, ngagũra kamascara, eye pencil, o ũguo tũnyamũ ũguo ngĩhaka, na nĩ ndendaga mũno nyone tũbeca ndarĩkia cukuru, thiĩ thomere beauty, menye more, no ndiahotire gũbanikiwa at that time. No ndanjirie tu o gwĩbundithia, na ndiamenyaga nĩ kũrĩ maũndũ ma YouTube, no gwĩbundithia ũguo ngakora nĩ ndĩramenya nginya gwĩkĩra ũguo mbutu, gwĩcora ũguo kĩ ũguo, ngĩanjia gũ post, andũ makĩanjia kũni notice, ngĩona nĩ marani appreciate, so ngĩanjia kuongerera more, kwenda kũmenya more. Nĩguo my friend Ani njĩrĩ anjĩrire, "Ndũrorage YouTube ũthome 1 2 3." So nĩguo ndarorire YouTube, ngĩanjia gũthoma tũmaũndũ o ũguo, ngĩanjia gũthiĩ mohiki kũhaka, na ngĩona kumbe no njĩke ũndũ na ndithomeire. Ngĩthiĩ ũngĩ, ngĩona haiya, ngĩona rĩu haha haria hakinya rĩu rĩ, nĩ ngwenda rĩu gũthiĩ cukuru, na ngĩikaranga nĩguo rĩu Ngai athondekire njĩra, ngĩthiĩ cukuru. No rĩu ndathiĩ cukuru ndingiuga ndathomire mũno. Nĩ gũ sharpen. Ndathire gũ sharpen, arabu rĩ, ndathire ngagĩtuĩka mwarimũ, ngĩkora na ndĩna knowledge igũrũ gũkĩra nginya arimũ. Rĩu tondũ nĩ passion ndarĩ nayo na ndendete ũthaka mũno, ndathire ngĩra mwarimũ, ũrĩa nyitaga eye pencil ũũ," agĩka ũguo. Koguo ndathire ngĩtuĩka mwarimũ. Koguo maũndũ mathire magĩrĩte Maũndũ makĩria. Mathire magĩrĩte biũ. Ĩ hihi kothi ya ũthaka mũndũ agĩrĩirwo kuoya ihinda rĩigana atĩa? Ah, nĩ 6 months. 6 months. Ĩĩ. Ngũkorwo menyete gũ shape butu, ngakorwo ngĩ eyebrows, I mean, Eyebrows. gwĩkĩra ndwara in 6 months? Yeah, it's in 6 months. No rĩu pia ĩdipendaga na no he arĩa mathomagĩrwo mathomere, ũgakora mũndũ aikarire mĩeri 6. Ta rĩu he arĩa ndakorire mena mĩaka cukuru, matirĩ manyitwo na kĩ, mena mĩaka 3 cukuru. Rĩu ngĩona aya na nĩ kwĩ school fees. Koguo pia nĩ passion, ũndũ ũrĩa wendete, to nginya ũtinde ũgĩthomera. Na mĩaka ĩno tũkĩrĩ rĩ, andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩhĩmbĩria, makĩria ũgakĩona andũ magĩthiĩ events, andũ nĩ marenda gũkorwo magĩkwo makeup. Hihi maũndũ thaa ici mahana atĩa hakinya nĩ ũthaka na maũndũ ma ũgemu? Ah, no njuge ũndũ maũndũ ma ũthaka, nĩ kaũndũ, nĩ kawĩra kega ndũngĩrarĩra nako. Okay, nĩ wĩra we mwega biũ, tondũ no nginya ũngaramike nĩguo ũkorwo wĩ mũthaka, na to yani ĩkoragwo ihinda rĩa ma occasions, ĩkoragwo ma holidays, holiday-inĩ August, April, December. So pia nĩ kũrĩ challenges, no nĩ wĩra mwega, tondũ ũngĩthũkũma mũthenya ũmwe, nĩ ũgũkora wathũkũma mũthenya ũmwe wĩna mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa wandĩkĩtwo ũrarĩhwo mweri. Nĩ wĩra mwega biũ, yeah. Koguo mũndũ angĩhota atĩa gũkorwo akĩmĩtua kuma passion na kũmĩtua atĩ nĩguo wĩra wake wa oro mũthenya? Of course hena kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ waku, koguo no nginya wende wĩra waku na ndũgakorwo mũndũ wa gũkua ngoro, tondũ nĩ ũgũcemania na andũ magũkũraga ngoro, magakwĩra we haka. Ta rĩu niĩ hĩndĩ ndehakire lipstick, ngĩrwo na kĩndũ kĩngĩ. Nĩ kabaya. Rĩu ĩ, na nĩ passion. Rĩu ũrakora aingĩ maroragwo dreams ciao nĩ ũndũ wa yani kũigua ũrĩa marerwo. Koguo no njuge we wĩna passion, rũgama na passion yaku, rũgama na kĩrĩa wendete, rũa mbara, tondũ no nginya ũrũe mbara nĩguo ũtuĩke kĩrĩa wendaga, yeah. Ĩ makĩria mũndũ angĩhota atĩa gũkorwo atĩ gũkĩona mahinda maya tũrĩ, andũ aingĩ nĩ maingĩrĩire thĩinĩ wa beauty? Thaa ici ndũngĩthiĩ handũ ũtacemanĩtie na handũ harathondekwo ndwara. Hihi competition ĩhana atĩa thaa ici tũrĩ? No njuge competition nĩ njega tondũ mawĩra me maingĩ handũ nĩ ũkoraga nginya mawĩra mau nĩ mara grow tondũ andũ thaa ici nĩ aingĩ marenda maũndũ ma ũthaka tiga tene. Thaa ici nginya aciari aitũ nĩo ona marenda makeup na maũndũ ma ũthaka gũtũkĩra. Very true. Rĩu ũrathiĩ ũrakora nduka fulani ĩihũrĩte ũũ nginya andũ me raini-inĩ, so izo competition nĩ ciratũma nginya bũrũri nginya ũgakũra, yani andũ nĩ marakũra matige mentality ya tene atĩ beauty nĩ njũru. Koguo nĩ tũrakũra na tũgakena tũrĩ athaka. Koguo competition ĩ sawa kabisa. Ĩ sawa biũ, ndingĩhũra tondũ rĩu ingĩtuĩka atĩ nĩ niĩ beautician ndĩ ika rĩ, rĩu nĩwona rĩu hena thĩna. Na mũndũ angĩtigĩrĩra atĩa atĩ ena ngũrani na andũ arĩa angĩ? Nĩ wĩra waku, tondũ wĩra wakwa ndũngĩhanana na waku. Ĩĩ. Na gũtigĩrĩra atĩ atĩa wakwa nĩ ndĩrawendia makĩria gũkĩra wa mũndũ ũrĩa ũngĩ? Okay, ĩdipendaga na rĩrĩ ũrĩa ũroerera wĩra waku. Hena andũ matoĩ kwĩ market, marutaga wĩra wao mehithĩte o kũu na tũtiũĩ wĩra mekaga na marauga matirĩ na clients. Koguo no nginya ũmenye ũhote kwĩyendia, na njugaga ũthaka rĩ ndũkoragwo atĩ gũtinda ũkĩ convince client atĩ niĩ njĩkaga ona na ona, tũnamenya nĩ kĩndũ ũrona. Koguo kĩndũ gĩthaka ndũtinda ũgĩ convince mũndũ. Kinajiuza. Kinajiuza tu. Koguo rĩ, wĩ market na ũrute wĩra mũthaka, yeah. Ũguo kwĩ market, mũndũ angĩhũthĩra njĩra irĩkũ cia gũkorwo akĩyendia gũtigĩrĩra atĩ nĩ arakorwo akĩhota kwĩmathĩra twake twĩri? Okay, thaa ici njĩra nĩ hũthũ mũno, social media, Facebook, TikTok, ũgapost tũndũ twaku. Ona wapost kana ĩkorwo ndwĩna like ĩmwe, rũciũ ndũrĩ na like, wĩna tũ like twĩrĩ, wendere andũ gakue ngoro tondũ andũ magũthiĩ ũguo manjĩtie gũkũ notice. Koguo post biũ na wĩyendie, endia wĩra waku na ũrute wĩra mũthaka tondũ ndũngĩendia wĩra mũru. Koguo no nginya ũrute wĩra mũthaka. Ĩĩ. Na tũkĩarĩrĩria ũthaka tũkoragwo tũkĩarĩrĩria kĩ? Tũkoragwo tũkĩarĩrĩria Ũthaka ina entail nini? Ũthaka wothe ngiuga atĩ niĩ ndĩ beautician. Beauty ĩgayanĩtio na maũndũ maingĩ mũno. Kwĩ maũndũ ma nails, kwĩ makeup, kwĩ massage, nĩ indo nyingĩ. No rĩu niĩ njĩkaga makeup, he na ũrĩa wĩkaga nails, hena ũngĩ wĩ massage, yani ĩgayanĩtio na indo nyingĩ mũno. Ĩĩ. Koguo mũndũ rĩ mwena ũrĩa arenda Ĩĩ, gũcagũra. Na mũndũ, ĩĩ. Na nĩ ũrĩkũ ũrendia mũno? No njuge nĩ wothe. Nĩ Ĩra wothe. Depend sasa nawe ũrĩa ũreyendia. Wĩra wothe wa beauty wĩna mbia. Na passion yaku. Na passion yaku. Ĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ andũ a beauty mangiuga atĩ nĩ maragerera mahinda-inĩ maya tũrĩ? Hey, products nĩ cigĩte goro mũno, budget ĩ igũrũ, arabu ũrakora clients arĩa ũracemania nao nĩ marenda gũthiĩ bei ya thĩ, ũgakora makeup iria ũgũrĩte rĩ nĩ cia goro gũkĩra bei ĩrĩa marenda kũrĩha. Koguo ĩyo nĩ challenge nene ĩratũhũra twĩ ta beauticians tondũ indo nĩ cithiĩte cina goro, wathiĩ kũngĩ ũgakora nĩ mararutithia ingĩ fake. Koguo ũtangĩkorwo wĩ mwangalifu utapata umenunua vitu mbaya, products mbaya. Yeah. Thĩna ũngĩ mũrakorwo mũkĩgerera? Kwaga mawĩra. Kwaga mawĩra, wĩra ũyũ witũ nĩ mwega no wĩna disadvantage nyingĩ mũno. Ta irĩkũ? Kwaga wĩra, ta rĩu andũ ũguo me cukuru ũkoraga gũkirĩte ũguo until rĩu December mohiki-inĩ. Haya, wĩra maũndũ mangĩ nĩ clients angĩ makoragwo mesumbua mũndũ agakũbook na nĩ aramenya agakũbook, kumbe nĩ acarĩtie ũngĩ, agacaria ũngĩ. Rĩu we rĩ already usha cancel mĩbango yaku yothe, mũndũ ũngĩ agakũbook ũkamwĩra nĩ mbukĩtwo kũngĩ, no ũrĩa wa ugĩte nĩ akũbook rĩ Nĩ acapata abũkĩte ũngĩ. mwingine. Rĩu icio nĩ challenges tũcemanagia nacio, kana ũgathiĩ ũkabukwo mũthenya ũgakinya wa tuge ta ũhiki kana any event, ũkahaka andũ makeup wega, warĩkia magakwĩra ndakuongelesha jioni. Woiyaia. Rĩu ĩyo jioni ũkamenya nĩ yorĩra ũguo. Ĩĩ, na nĩ ũnogete mũgongo kũinama. Ĩ hihi mũndiraga atĩa na nĩ weka mũndũ makeup alafu akakwĩra, "Ai, mi sijapenda hii shade umenipaka"? Mũkoragwo mũkĩdeal atĩa na clients hakinya nĩ atĩ ndanenda maybe kara ĩrĩa wamũhaka ya eyebrows, nĩguo gũkĩona atĩ mũthenya ũyũ ũngĩ agũbatara nĩ agũkorwo agĩkuona? Okay, niĩ ndirĩ ndacemania na such client tondũ nĩ menyaga shade ya mũndũ. Ũndũ ũngĩ, in case client angĩnjĩra shade ĩyo Ndanamĩenda, ũbatiĩ gũthikĩrĩria client, tondũ ona twĩ cukuru nĩ tweragwo client is always right. So ndũngĩmũhaka makeup atarenda na atarĩ comfortable, tondũ makeup ĩkoragwo ya kuongerera confidence. Koguo wamũhaka ĩrĩa atarenda rĩ, ndagũkorwo na confidence nginya ya kwaria mbere ya andũ, agakorwo akĩmena, yani akaigua ndarĩ Kuna sawa. kitu imebakia. Kuna kitu. Ĩĩ. Okay. Yeah. Okay, beauty queen. Yes. Ah, reke tũkorwo tũkĩrora rĩrĩ, ĩ hihi mũndũ angĩenda gũkorwo akĩambĩrĩria, gũkorwo nĩ arenda kwanjia biacara ĩno ya ũthaka, ĩ hihi agĩrĩirwo gũkorwo akĩambĩrĩria ha? O ta ũrĩa njugire, beauty ĩna maũndũ maingĩ, koguo abatiĩ kũmenya nĩkĩ endete gwĩka mũno, tondũ ũngĩkorwo wĩna passion ya kila kitu, no maybe nails, makeup, massage, nĩ nyingĩ. Koguo no nginya ũmenye kĩrĩa wendete gwĩka na kĩrĩa ũngĩenda gũtuĩka. Ĩyo nĩ ya mbere. Kĩndũ kĩngĩ, no nginya wende wĩra waku na wanjie gũ practice, na nĩ wega ũkorwo na ka knowledge, ũthiĩ cukuru ũthome. Ĩĩ. Mũndũ athiĩ thukuru. Nĩ athiĩ thukuru. Koguo nĩ harĩ bata wa mũndũ gũkorwo na skills, nĩguo akahota makĩria ũmenya mahinda maya mtu siku hizi watu wako outspoken. Nĩ ũgwĩkĩra mũndũ akwĩre, "Ai, hapana, hii imeinama, hii imeinama." Koguo nĩ wega mũndũ akorwo akĩamũkĩra gakothi na makĩria nginyagia thukuru wa Jewel Professional College, nĩ tũkoragwo na kothi ya ũthaka. Koguo nawe mũthenya wa ũmũthĩ no ũtigĩrĩre atĩ nĩ ũrakĩhanyũka gũkũ nĩguo onawe ũkorwo ũkĩhota gũkorwo ũkĩamũkĩra kothi yaku, na ũkorwo onawe ũgĩkorwo ta beauty queen, nĩ ũkorwo ũkĩrikĩra thĩinĩ wa biacara ĩno ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũrakorwo ũkĩgemia andũ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ marakĩikara wega. Ĩ hihi we ũkoretwo he andũ ũmentĩte hakinya nĩ ũthaka? Yeah, hena rĩa ndĩra nimekuwa nikimenta, ngamabundithia ũguo kama sister yangu ndimabundithagia. Ĩ, nĩbundithagia andũ, by the way. Ĩĩ. Na ũga wĩ mwarimũ Ĩĩ, ndĩ kana nĩ watigire warimũ? No bundithanagia, by the way. Ona he cukuru bundithagia ĩtagwo AIC, nĩmabundithagia makeup. Mũndũ angĩnjĩta house call, ndĩmabundithagia. Mũthiaga nginya house call? Ĩĩ, thiaga nginya house call. Yeah. Ĩyo nayo ĩhanaga atĩa? Ah, no njuge house calls nĩ njega, tondũ ũndũ wa mbere ndũrarĩha rent, koguo nĩ advantage. No gũthiĩ gũthomithia mũndũ, na nĩ ngoragwo sure so long as nĩ passion na nĩ ndĩragũbundithia nĩ ũkũnyita. Ĩĩ. Ĩĩ, arabu mũtikũgiana na mũndũ, tondũ nĩ akũ request ũthiĩ, koguo hau mũtikũgiana. Ĩĩ. Ĩyo arĩ house call ya gũthiĩ gũbundithia mũndũ kana kũmũthondeka? Okay, kũmũthondeka, na pia he arĩa mendaga gũbundithio. Yeah, nĩ thiaga house calls. Yeah. Mũndũ we ũkĩbundithia nguo ya kahinda kaigana atĩa ka makeup peke yake? Ndĩrenda gũkorwo ngĩmenya kwĩhaka Makeup. makeup. Within one month gũkorwo Takuwa nimeiva, takuwa najua kuchora eyebrow. Kabisa, eyebrows niyo rĩu makeup, ĩyo rĩu nĩyo wĩra. Ici ingĩ nabio no kũ blend haraka haraka, no eyebrows hau nĩho hakoragwo hau nĩho- wĩra. Hau nĩho kĩgeranio. No ũcore ĩmwe ĩthiĩte ũũ na ĩngĩ ĩthiĩte ũguo. Ndakwĩra. Ũka underline forehead. Nĩkĩo aingĩ aitũ tũkoragwo twĩna shi very bushy, tondũ yakinya nĩ kũnyita that ka pencil, ĩkoragwo arĩ wĩra. No nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ ona ithuĩ nĩtwakorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa tũkĩagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩgĩka na gũkorwo tũkĩyandĩkithia kĩrathi-inĩ, na ithuĩ tũkorwo tũgĩbundithio njĩra cia gũkorwo tũgĩcora eyebrows. Ah, ĩ hihi rĩ, tũkĩrora thaa ici, maũndũ ũrĩa makĩhana, hihi kothi hakinya nĩ beauty, tukĩrora mĩaka ĩngĩ ĩroka, beauty ĩgũkorwo ĩrũgamĩire ha? Ah, ndĩrona beauty ĩnga nĩ ĩgũkorwo wĩ wĩra mũnene. Tuge 90% ĩgũkorwo nĩ beauty, tondũ thaa ici andũ othe morĩire beauty-inĩ, na nĩ wĩra wĩna mbia. Rĩu andũ othe, ona mũndũ arĩki cukuru, beauty. Beauty nĩ wĩra mwega mũno, tondũ nĩ wĩra, nĩ passion, no tũrĩa njugire, na pia mũndũ ekaga for fun. Twĩra tũra ririkana maũndũ maingĩ no Ndũra- ndũrĩ na mũhaka mĩnoga Ĩĩ, mĩingĩ. ndĩrĩ na mĩnoga mĩingĩ, na nĩ wĩra ũrakũrehera mbeca biũ. Nĩ wĩra ũtangĩkũ disappoint. Okay. Yeah. Ĩ hihi mũndũ ũcio wĩ hau mũciĩ, na no ende gũkorwo agĩka kothi ta ya ũthaka, ũngĩmwĩra atĩa? Ingĩmwĩra, rũgama na msimamo waku, wĩyende, enda wĩra waku, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda wĩra waku ũtambĩte kwenda wĩra waku. So first no nginya wende wĩra waku nĩguo andũ mende wĩra waku, tondũ kĩrĩa wendete nĩ wĩkaga wega na na wendo. Nĩguo. Wenda wĩra waku na ũthiĩ cukuru ũthome. Makĩria hau ha gũthiĩ thukuru. Ũthome tondũ ndũkauge atĩ nĩ njũĩ arabu ũthiĩ wĩke ũhake client indo njũru. Wanjie kũmenereria wĩra kũmenererio wĩra waku na nĩ ũgũkua ngoro. Koguo thiĩ cukuru ũthome ũgĩe certificate na wanjie gũcaria wĩra. Yeah. Ĩ hihi mũndũ nĩ mahĩtia marĩkũ angĩka akĩambĩrĩria wĩra wa ũthaka? Ũndũ wa mbere nĩ kũhũthĩra products njũru. Ũndũ ũngĩ nĩ kũhaka client shade citarĩ citarĩ ciao citarĩ cia thura yake. Na ũndũ ũngĩ nĩ gũkorwo wĩ careless na wĩra waku. Na ũndũ ũngĩ nĩ gĩko. No nginya ũkorwo wĩ mũtheru wĩ makeup artist. Ndũngĩthiĩ kũhaka mũndũ na brushes cina gĩko no expect atĩ next time nĩ agagwĩta. Koguo no nginya ũkorwo wĩ mũtheru, no nginya ũkorwo na rũrĩmĩ rwega rwa kwaria na client tondũ ndũngĩkorwo wĩ rude na weterere atĩ next time. No nginya ũkorwo wĩ so lovely kwĩ clients aku, ruta wĩra waku wega biũ tondũ next time ndũĩ kana wĩra ũcio nĩ ũgũkũhingũrĩra mĩrango ĩngĩ. Koguo ruta wĩra waku na wendo na kĩo na ũmenye kwaria na clients. Yeah. Na mũndũ ũkoragwo agĩ specialize makĩria na makeup nĩ harĩ bata wa gũkorwo arĩ na ũmenyo wa ciĩgĩmainie na ngothi tondũ he andũ makoragwo very reactive. Hihi nĩ harĩ bata mũndũ wa gũkorwo agĩtaũkĩrwo kana akĩenda gũkĩmenya atĩ nĩ kũrĩ dry skin, nĩ kũrĩ oily skin, nĩguo agakorwo akĩmenya atĩ indo iria agũkorwo akĩhũthĩra? Yeah, no nginya ũkorwo ũĩ tondũ ũcio nĩ wĩra waku, no nginya ũkorwo ũkĩmenya. Ndũngĩhũthĩra ta rĩu ndingĩhũthĩra ũthiũ oily kwĩ makeup cia mũndũ different. Koguo no nginya ũmenye thura skin ya client waku nĩguo mũhake the right products nĩguo citigathiĩ cimũthũkĩre tondũ ciamũthũkĩra ariugaga nĩwe na gũthiĩ ĩrĩa angĩ wĩra ũcio ti mwega, koguo gũthũkĩrio wĩra waku. Koguo ũndũ wa mbere no nginya understand na ndũgakorwo na ngoro nditũ akiuga atĩ nĩ njũĩ na ndũĩ. No nginya wa understand skin tone ya client waku, ũmenye kana nĩ oily kana nĩ normal kana nĩ yeah. Ũkoretwo ũrĩ sector-inĩ ya ũthaka kwa mĩaka ĩigana? Niĩ ndoire ũguo tondũ ona ndĩ cukuru ndehakaga makeup na ndahũragwo nĩ arimũ. Koguo ũkoretwo wĩ industry-inĩ ya ũthaka for the longest? For the longest. Ni mimi napenda beauty sana. Ndathiaga cukuru ndĩhakĩte fair tene. Wagararaga watho wa cukuru. Rĩu ndathiĩ high school nĩguo ndathũkirie biũ. Nginya nails ngĩkĩra ndwara, ngĩhaka eyebrows, ngĩhaka pods, ngĩhaka kĩ. Koguo nĩ nyendete ũthaka. Reke njuge nĩ nyendete ũthaka, ndambĩrĩrie tene. Yeah. Na thoko yayo ĩhana atĩa? Thoko nĩ njega, niĩ ndingĩmenereria wĩra ũcio. Tondũ nĩ Koguo wĩra- andũ nĩ marathondeka mbeca? Hey, wĩra ũcio wĩna mbia biũ biũ biũ. Ah, wĩna mbia. Yeah. Wĩna mbeca? Wĩna mbeca. Okay. Ĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ agĩrĩirwo gũkora gũkorwo akĩmũrĩka makĩria atĩ rĩrĩa nĩ arĩkia thukuru agĩrĩirwo gũkorwo akĩambia ha nĩguo ũkĩona atĩ nĩ ahingũraga biacara gake na nĩ arahota gũkorwo agĩkinyĩra clients mahinda kwa mahinda? Okay, andũ matihananaga no mostly nyonaga warĩkia cukuru nĩ hinya ũrĩkie wonete wĩra tondũ bado andũ matirĩ marakũmenya, matirĩ maramenya wĩra waku. Ta rĩu niĩ ndathoma ndarĩkia ndaikarire mũno itakuona wĩra nginya ngĩrigwo ndathomaga nĩkĩ, no ndiakuire ngoro, ndoyaga gĩcicio ngĩhaka ngĩhaka ngĩhaka. Ũgatuĩka ngĩhaka, client, ngĩhaka. your own client. Yeah, my client. Ngĩhaka, ngapost mbica thaka, ngandĩka "Beauty queen makeup to the world", yani arabu nganji kũthondeka tũciugo twega hau. Rĩu hau niho andũ manjiri kũni notice. Koguo rĩ, no wĩ market kana kama we ni jamaa no ũhake nginya sister ciaku ki friends aku anji kwĩ market, ndũgaikare ya indo atĩ wetereire wĩra. Ĩĩ, no nginya andũ mone wĩra waku nĩguo rĩu wanji kuona wĩra. Yeah. Noguo ũndũ mwega mũno onokorwo wĩ mwanake. Koguo beauty ndĩracagũra? Ah, ndĩracagũra. Anake nĩo ana mararia mũno gũtũkĩra. Beauty nĩ wĩra wa andũ othe. Ĩĩ. Anake nĩ mararia. Eh, nĩ And mararĩra. it's very true. Yeah, thaa ici no ũngĩthiĩ beauty nĩ unapata men meo. Nĩo maratũthondeka Alafu ndwara. na wathiĩ tũtirenda gũthondekwo nĩ ladies ithuĩ. Tunataka men. Nĩkĩ mũndũ angĩkiuga hapana, mi nataka amani, kwa nini? Okay, nyona men, najua ithuĩ he ũrĩa twombirwo. Gakorwo tũkoragwo nako. Koguo no nyone hau agũthondeka ũru. Mũndũrũme nĩ akũnũmbũiya. Akũnũmbũiya wega, akorwo nĩ massage eka wega, gentle wega, atakũhihinya, atakũngunyana. Nĩ arabacĩrĩra ta kairĩtu. Nĩ arenda kĩndũ kĩu kiume gĩ perfect. Ndĩrauga ladies nĩ oru, tondũ ndĩ lady, no tuwe tuna prefer men. Men wĩra mũthaka na nĩ moĩ gũ-treat mũirĩtu wega makĩmũthondeka, tondũ marenda kĩndũ perfect. Yeah. Koguo tarĩria mwanake ũcio wĩikarĩte hau mũciĩ arauga, "Ai, hapana, urembo ni ya wasichana." Ah, hapana, urembo ni ya kila mtu, tondũ ona makeup nginya men nĩ mahakagwo. Koguo we wĩ hau mũciĩ, wĩ you are a man, nĩ ũrenda kwĩka beauty, hiyo ndio kazi sahihi ya men. By the way, gũtirĩ wĩra wa airĩtu, gũtirĩ wĩra wa anake. Wĩra wa beauty nĩ ũrarĩra, koguo ndũgakue ngoro.